ndacenjagia niguo ngai ndacenjagia kuma mwaka mweru turuga iya rwe kuma retwa rugire mwaka nethi 17 only ciumia cigana igere na kindu aya by the ni hindi mweri urakinyire nuthu otherwise mimi niko salama hata mimi niko ni ndagiukagire kabere na ndiraguthikagiriria mwena wa ngari na gakirorera uria maundu maragithie ndire ona kuria ground Mefrai na TV reke kugeithie kuhana atia mwaka mweru haria hothe uri karibu sana thini wa tafari no wendete ya Inooro Ruciini tuko hapa sababu yako ni wega tugacokeria Ngai ngatho ni undu na kuona mwaka mweru na kuona nginya maundu ma mothe twinamo icio ni iheo cia Ngai o haria hothe uri niko hapa na wewe asante haya ni tafarira ya mathaa matatu kwambiriria thinacara nginya thaa 3 cia rucini na tukwanjia na guthoma mohoro tuticenjetie twathoma mohoro tumuramure magatheti ithaa ria mbere rihane uguo na tukirore feedback ya mwiroreri aroiga atia correct ithaa ria keriri mugeni wa mbere ingire na niwe mweshimwa Njenga wa Mugai wa kuma kuria county ya Naikuru twarie cio teti no tongoria tucoke tukeithaa ria muthia ria thaa 2 nginya thaa 3 turore maundu ma mucii tuticenjetie twina Joseph Kenya Njui eguka gutwira atia mutungatiri tukurora horo wa hangover ya mathiguku na mathiguku ria marakihanaga na makeni tuko tukirora ri mwaka mweru tukwanjiriria atia niguo asante ni pastor ni pastor na ni mutarani wa makiri andu ethi niguo ru mundu ngikona kiuria ri gioteti ri kiohoro wa kurorwo maundu ma kemucii ri githiru akiona tukire na andu mekota gukiaria namba SMS decenjetie 22488 gatheti ciroiga atia gatheti tukurucirora cieri na muthi cikirite mbica cia atongoria mekiritwo na mbica cia black and white ngirora gatheti ya Daily Nation iratwira mundu gwitwo Ruto mundu gwitwo Raila acio andu ni mamona ati bata gutariria nia Ruto na Raila kwina andu mathiite kuria social media kuheana ndeto cia maheni tarwa ngoro taru muthenya uria mundu gwitwo Raila ari na mucemanio kuria Thika woka kimundu o uguo tongere nigirehithite na pseudo ni mundu akehitha na ritwa ritari riake akahura mbica ya kundu kungi akaiga guko ni Thika kuihurite uguo na ni maheni mau maheni nituko tukimarora na uria mundu angimenya maheni ma mucene na mucene wa social media maheni niguo na tukerwa atiriri utari na andu a maheni utari na njorua cikuhota kuhenania cikuhota guthondeka propaganda wi muteti riganirwo ni uteti andu acio ni abata muno muthemba wa kata ni andu ega muno wi nao hindire rahura siasa me haha nitigetha magaikagia tundu tou turia turerwo atiriri ni twaguthukiriria mwena uri ungi no hari undu tuteithagia propaganda ni cia bata muno siasa ici in fact kora ona korwo mundu no athomerwa no ruwega atari na haraka no ni atiriri andu ingi matirakena mahandite tandu wa mubira ni taru tuge supportaga Manchester United na kata supportaga Arsenal handu hangene Manchester United ya hota lakini ria Arsenal ya hotu nani tarete taru ngoro ni supportaga Raila ago supportaga Raila ndirakene hedi Raila areka wega ndirakene hedi Ruto areka uru na the other way ago supportaga Ruto tondu ndamya kura ni cirora mwena uria igoka mwena uyu ngitukerwo wi muteti ri no nginya ngikorwo na mbuto yaku ya kwaria ndeto icio cia maheni no iria cikirirwo rito ni cia mbeca ici tusevaga kuria Sako-ini nike gwathie ku na ndeciria andu ingi ni makorwo thiini wa Sako Sako ici citu na nyingi ni makiria ma Sako ngiri 10 mekite uguo matire na mitambo miega ya kiriu ya kuhota kugitira mbeca citu iria cikuria undu mana ndeto citu iria mena cio tondu niki mahete kambuni imwe wira ucio na kambuni ici wa poorly vetted taru njoroge ukiuga atiriri mwena Sako mukahe kambuni etagwo Kamau iria kugitira maundu manyu no ti kambuni Kamau ithurimetwo ikamenyekana wega na heta kuruta wira ucio wa kugitira maundu maitu maria mari thiini wa Sako correct tukero makiria ma nuthu ya Saccos iria cie Kenya itire ginya cirekira mibango iria yahitukirio na ni ngoririkana ya ndeto cia data giriti maundu maitu ni maundu maitu personal maundu taru wi wa miaka igana usevete bia cigana usevaga ati uthukumaga ku maundu tamacio ma bata muno maundu mau mangiurari uhoro ucio utharuke mutambo-ini ri mangiucokia atia kana uhoro ucio uingire moko-ini ma mikorari ni mugitire Saccos nyingi ititugitire na nikio ukoraga rimwe nuri watumira message ukarigwo mundu arautira namba yaku correct ugatumira message ringi kindu kira advertisewo ndeto marutaga namba cia nduku ndeto uhoro ucio wa data mining kana uhoro ucio gucaria information ya andu kuria giuko ingitire no muote kumikinyira turerwo atiriri Saccos igire tu Kenya no cio ngitire wega biu undu ati mikora ndingibunja eto tu Sako ta nyumba
he sako itagwo ino ya borithi iyo ni ngitire mikora ndingibunja nyumba iyo sako ingi ngitire muno ni sako ya Uniters icio ciere ni ngitire wega mikora ndingiingira ku no ici ingi wikira ndugu ya neke ni uhoro muthuthurie sako igire tu no cio ngitire mikora ndingitonya Uniters na borithi sako ciao icio ni ngitire pio wega no sako ici ingi moikara thi mwe board ya sako moikara thi mwe members a sako toria icio cia sako yanyu giteirwo na makirira gitirwo kuringana na mitambo yake riu kana ya nginya yo kinyaniria technology nona mwaka muthiru o mweri sako iria gete hakuhi milioni 3 na iyo ni mikore eno eni no ndi mwanyona kindu gikiiyo ri ta kwa mundu ku thiini acha kwina andu angi oge muno kwina imundu njugi ma sira graduate ikaga mawira sidwe cikaraga hatiri ngikireka mekagikira kama uni athukumaga kama no boka kohe kundu atwaraga mbia ciake makamenya data yaku tari magitia mone no wathire ndari kana gikwira uhoro wa handu urigithia o register gibande giaku namba yaku ya thimo na ngari information iyo lekigika nayo ni gwati haya turakirwo kuria Nyeri kanitha wa ACK ri uri kwira mutungatiri atiri umai nduri na mutumia John Gasha wekire ugagitigana na mutumia yake 2014 atigana na mutumia wake ri kuringana na kanitha wa ACK niguo mwangirikana ndungituika mutungatiri utari na mutumia no ne ari na mutumia ne gutigana no atokire mutungatiri mbere ya hikanite kana ra hikaniria thu ari ona mutumia magitigana ruma atigana ari akirwo ni bishop yake atiriri tonto akuhe mieri 3 no wale mo nikucokia mutumia kana kugia mutumia ongiri no nginya utige wira no nakio kirindi na andu aria atungatagira niwe makuita nake mararugamire na muthuri uyu marerire bishop atiriri mutumia ti kindu kia kugura supermarket atogo supermarket woe mamuri ithio towe mutungatiri John Gashao Gashao haya tuthi gatheti ya The Standard iratiro hoti muthenya wa muthi na wega tustenderie kidogo ni ati muthi niguo kimia iki niguo ukogo itwa rigi horo wa BBI ni igoti ya Supreme na igoti ya Supreme kana itwa ri ni riko na maundu maingi muno rirarete kana megukora makihutia maundu mareme undu uro gukorwo gikwo makire wigie githurano wa mbere ni amarathiite igoti ni makiregana na BBI hituke he mundu wetagwo David Day akoragwo anu uratongoria maundu megie horo wa uchumi kure kwa mwena wa Hasla niwe ukoragwo kwa deputy president niwe mumutari ni mwaria matwarite cira kuria igoti-ini acio ngi matwarite cira ri ni aria maratwirorera na matuthikagiriria meruraya maraiga matia hutirio kana matioririo maundu ma magituo kana watho ukenda guthondekwo wa guthondeka uca kugarura watho kugerera BBI matioririo ciuria na twina ingi muno mari kuria Ngeretha twina ingi muno mari kuria America South Africa twinao Rwanda ni kuri bururi tare ndaigwa twina andu ni Nigeria ni tuli ruma rauga atiriri ithio tuikaraga ruraya ri ithio tuthukumaga tugitumaga bia twi ruraya ri twagire kurio ni kihoro wa BBI haya hari angi meitaga Third Way Alliance umenya ni mararakirwo tondu maundu maingi mana BBI ni tarimo mendekereria hindi ya punguza mzigo ni macokire magithi igoti-ini na makiongererwa ngia 24 makiuga ni mararegana na itwa ria BBI magikirwo gikabu kimwe ruraya Third Way ni ngumamenya ni amiruru wa Waweru na uyu Ekuru Aukot na kadaitagwo Jehia riu makirwo inyu twamurora ri reke tumunoranorie magikirerwa andu angi 24 no hakiri na ngita nginya Professor Kiva Kibwana tukumakora page 6 niki giki kirendo niki kirariririo niki kiraciririro wambere igoti ria kira kia stake ni horo wa ni kwari na guthondekwo icigo bunge 70 icigo cia bunge njeru 70 na aiko BBI umenye BBI ya ngoro ni kuhitukio kana ni gutua ni kugarara watho kuhitukia gocejia watho kugerera BBI ni tukugia na iturwa njeru 70 cia bunge itecio ni guka mbere ya githurano kia mweri wa 8 kiuria kiega mundu ugwitwo igoti inene niwe High Court na mundu ugwitwo igoti ria ucokia cira riko Court of Appeal ni maugire mutaratara wothe wa BBI wari mugaru na gatiba ya bururi igoti riri inene ria Supreme ri ni rigwitikania noguo kana ni rikuregana noguo ringihitia ritikire ri Uhuru na Raila niyo mekoneka ta mashida tone makoretwo magitindika nyamu ino ringiraga mundu gwitwo Ruto ri ni kuoneka tari if he wins he'll have stopped the push for referendum ni kwa agireti horo wa BBI president wikareire gitiri no athitangwo
kĩoni kĩũria BBI gũcokia kana itua rĩrĩa BBI gũcokia arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC ikara nĩ kwari na ũhoro wa IEBC ndĩkinyanĩirie quorum kana ndĩkinyanĩirie ikĩro cia kũruta wĩra kũringana na commission ya mari ho hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wathiaga na mbere rĩu koguo mũrutĩre wa wĩra wa IEBC nĩ ũkũhutio mũno nĩ itua rĩrĩ ndeto icio ngene cia kĩama kĩa Wiper ANC Kalonzo na Mudavadi ũrĩa maragia Raila na Ruto nĩto nĩ kũmagia tu handũ mokĩro rũcinĩ rũmwe maugania mwena ũyũ kũratuĩka atĩ maretera atĩ gũkagĩa run off no nĩ marerwo inyuĩ mwaya kũrĩra kĩũteti actually ngathĩti raiga atĩrĩrĩ nĩ maramarĩithia mũtwe Ruto nĩ arario nĩ mũtwe na Raila nĩ arario nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa Kalonzo kana ngwatanĩro ya ũka ndeto icio ngene cia Mũgĩkũyũ ũrĩa athikanaga tene hekerio kĩrorio kĩa gũcina mũndũ kana gũthika mũndũ okay Mũgĩkũyũ wa tene angĩakuire rĩ ti othe mathikagwo na tene Mũgĩkũyũ akua athikagwo kana mwĩrĩ wake waigagwo ũrorete na thome urorete na nyumba nigetha angiukira ri ndekura kana rigwo kuria ri na ndakigwa kuria ngimaigaga ati mundu ciarego ne hiti watikona ku kario ne hiti agiginya ni nio matigagirwo hiti mundu tari ni nako acio nio mane yagwo hiti okay athamaki nio ne kwari athamaki jaba itonga nago acio ni maharagiririo wega jaba itonga athamaki na ago akondu rumwe wacio ri mwatigagirwo hiti ikurie eni haya tugicokereria ni mohoro maitu na njira nguhi ma ithari ria thinacara niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithwe reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji munini wa President William Ruto ni akomithitie ngahia iria ciumiritie kana ciria yumiririe mucemanio-ini wake kiharu-ini kia Jakaranda county ya Nairobi oho Ruto ni augite tweteti wa ngahia ni muhituke ni mahinda na kuhuthira andu ethi guthagathagia thayo gutirateithia gukuria bururi kana muteti na njira o yothe ohoro turaheo ni gathoni wajihia marikito wa mohoro kuma nocio wa Nairobi. Kiharo kia Jakaranda county ya Nairobi kinyitete ugeni munini wa President William Ruto na batoni yake kampeni-ini iria akoretwo agitwarithia na mbere county ya Nairobi. Wagagu wambĩrĩirie mũcemanio ũgĩthiaga na mbere thutha wa ikundi igĩrĩ irĩ na mĩrũgamo ngũrani ya ũteti kũng'ethanĩra maabitha a borithi magĩcũngĩrĩrio kũingĩrĩra. Ruto naibu wa rais thayo wa mũcemanio ũyũ ũthiĩte na mbere na kwagagio maabitha a borithi makiongagĩrĩrwo kũhoreria ikundi ici na mũcemanio ũgĩthira cigakiria maabitha a borithi hinya na njĩra ya gũikia mahiga. Nataka nimwambie kila kijana wa Kenya, wewe kijana ya Kenya, usikubali kutumika na kibaraka yeyote ati wewe akupatie pesa kidogo ati upigane na Wakenya wenzako ati umtupie Mkenya mwenzako ati mawe. Munini wa President akomithitie ngahiha ici iria agiritanĩtie na ang'ethanĩri yake aria arauga marahuthira andu ethi gututhura ngui. Vita ya mawe, vitisho ambayo unajaribu kuniletea mimi, my friend, mimi sijanunua fear from anybody. Na mimi nataka nikuambie usipoteze nafasi yako na muda wako kujaribu kututisha. Usipoteze muda wako ati kujaribu kutisha mimi. I am beyond kutishwa. I am beyond fear, my friend. Thigithigi ta ici kũringana na Ruto ciumanaga na atongoria kũgayania bũrũri makĩhũthĩra ũritũ ũrĩa manyitagwo naguo mbaru icigo-inĩ ngũrani. We will not allow anybody to balkanize the country and create bedrooms. We will not allow anybody to instill fear in the people of Kenya by spreading violence. We will not accept any measures that makes the people of Kenya fearful. Ruto ũrĩa ũrarakĩtwo nĩ ngahiha ici oho nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kumana na mĩario yake ya kuga nĩ agaikia icio indo cia mũingĩ ngono
Todo kuringana nake Odinga ari na mahitia manenanene. A man who commits treason in his own country pretends that he can threaten anybody and he can sell fear to anybody. I want to tell you from Nairobi, hii ni siku zako za mwisho. Hapa Kenya hatuwezi kukubali tena siasa ya fujo na mawe. You have so many corrupt individuals from the COVID billionaires. Nataka muanzishe sasa na mushike wale waizi wako na nyinyi. Ona thegia wajukaniriro ici Ruto na atongoria angi no mathiete na mbere na kwihurira ndebe kuria meranire kunyirokia kaunti ya Nairobi kugerera tafarira itiganite iria makambiriria wona mayukia hotani. Mfereji mkubwa saa hizi inaendelea kujengwa na itakamilika hivi karibuni. Hiyo mfereji ambayo Eastern Pipeline ndio italeta maji hapa Embakasi, ilete maji Kasarani, ilete maji Dandora, ilete maji Donholm, ndio tuhakikishe ya kwamba Eastlands iko na maji ya kutosha. Munini wa President William Ruto ateterithetie gutire mundu kana kindu gegwikira muhinga thafari yake ya gwetha kura ciago kaigira thingira wa iregi guku agikomithia uteti wa gahiha uria ungeyumiria ihinda-ini riri ria kambeni. Ngiribotera Inooro TV de kiharo-ini kia Jacaranda county-ini ya Nairobi, njitagwo Gathoni wa Jehia. Nega muno Gathoni wa Jehia. Kuronekana ta ngwataniro ya One Kenya Alliance irina njatukano iria yaya guthararia gitama gia githurano kia mwaka uyu. Njatukano ino yukite uriria atongoria kiumbe a ngwataniro ino makoretwo magithingiririo metikire